wega na nigetha tuko tukinyitanira hamwe nawe ikerekaria muthia thiini wa tabarira ya Igaguriro guku ni kwa Muthingi TV ni njitagwo Muthoni wa Wambugu muthenya wa umuthi ni feels good Friday tugithie na mbere na gukungwira mathaga maitu taranda citu ona gucihuthira na njira iria yagireire na muthenya wa umuthi guko nginyitanira na Ngatha mutumia wiho ukoretwa agitrend akoretwa akiruta maundu wega ona ninge gutara na kuhitukira taranda iria Ngai akimuhete tionge ni Mother English ngo nigo ngumwita no ni agitwira maritwa make karugendo gake uria akoretwa agika na ni very interesting story na koguo ndugathiore mitambo tuko tukinyitarira nake araniria hamwe na ithwe at Muthingi TV na no huthire page yakwa ya Facebook na niyo Muthoni wa Wambugu Nyarari karibu sana reke guguthecia alawaza Good morning madam. How are you? Fine. Yeah. Wana Ngai. Ni Ngai. Madakwira. Ni Ngai. Mother English. Yeah. Karibu sana. Thank you. Nitwakena kunyitanira nawe. Na ngukuhe rutho kigeithie mwiroreri witu. Kimwira maritwa maku. Na karibu sana. Yeah. Thank you. Ndakugeithia mwiroreri wa Muthingi TV. Rucini rwa umuthi. Njitagwo Kesia Mugure Ngumba Arias Mother English. Yeah, kuma Githunguri and I'm here with you. Yeah, thank you. Asante sana. Githungu gikiri ndwe Mother English to gwitwo ndwe no witwo no njitwo lugha na sina hiyo lugha. Wetagwo Mother English na uko nayo. Yeah. Urutire ku githungu giki uraruta na maniero uguo we mam. Riu ni ndendete githomo muno. Na ndikire graduate wa standard 7. Wow. Ari 1965, that's when I did KPE. No ndiahotire guthi na mbere. Baba itu akira guthomithia seriously ndiraga kuga uguo tondu ni oigaga ihinda riu moigaga mathomithia muiretu ri ndeguthi na mbere ni guthie matoro ni uramenya ni kuga toro maraya yani riu ni ndiagithomire. No ne ndaikarire mucie na ngirira mwaka mugima to ndendete githomo muno na ngigikara uguo. No ndagiikaraga uguo ngikihurio tondu wakena ndiakire njongi. Ona thaicio ni Ngai. Riu ni ndakihurio ri ngigituika housewife. But ni ongiangorire ngithi mugunda ndina storybook ola novel James Hadley Chase hindi itu tathomaga James Hadley Chase. Na undu ucio wari thiini wakwa riu ngigithio uguo ngiambire guthomithia church school memory verse riu ngimathomithia ri da prefer kumathomithia na githungu memory verse riu ngakima riu hau niho manjitire Mother English. Yeah, wambiririe riu ritwa ria kuri umanire na hau ritwa ria kuri imire na hau. Na ndirakiona ugitrendete fiyo ni tondu wa kinya uini waku iheo irio huthirite ta njira karugano gaku kahana atia ni ri family mam andu aku acio ndigwa gweta Ngumba guciarwo taru ni ndina family we. Wow. Ngikuhe ithabu riao ri no nguhe ithabu nawe urike. Oe timu ya mubira coach na referee soka o minus that inya namba. Wow. Mathabu ndakuhe ithabu ni wahe ni wega uguo na we ninge wi muini ndironio kiina rwimbo kejuge atiriri kuina ni ndiratungagira riu kanitha-ini gwitu ri ni ndatungagira atumia kana youth kana church school tugithi festivals. Okay. Gatunga singing game ndaigua ni nguhotwo ngaria tunyoi no ti tunyoi twa biu. Riu ri ngakitungira andu nyimbo icio no muthi no ndungaga ona tau he youth mathire macindano muthi. Yes. Riu kuina ni kou no kuina ri guku kwa toguru ndiroimirire ri ndie ndaruta rwimbo. Okay. Riu rurari rwa mbere kuruta on air. Yeah. Wow, no koguo ni ukohoretwo ugitungira andu nyimbo musical festivals ta icirari kuria na ikuru. Yes, traditional folk tunes and singing game, then narrative ngakiruta ciana narrative tondu poem ni ndito tondu poem ndathi ndarora mawatho mara maheanago ri rhyming riu ni ngarigo rhyming ni ndu hindu ndiamenyaga no riu ni ndikiui riu hau riu ngia narrative. Okay. Even myself I've been composing narrative and reciting.
ni gutuinira ruru waku no riu ici ni iria cia gucindana na tukeringa oguo cia micungwa na ngucu na muthuo na something traditional folk tunes with sacred text. Okay. Yeah. Mwoboko kana ticio ciothe na mucungwa na ngucu na nguro na gitiro na ndumo ciothe icio riu tuaga migambo yo agacoka ogo ni hetwo theme ugathikirikanira-ini ugathoma theme ugekira cuni-ini icio riu ugacoka tuciitaga sacred text. Okay, riu arimu riu nio magakuhe wira ucio aria marugamirire ta drama festivals riu ogo ni kanitha ri tio megukimenya magakimenya tawithiria kuro muthi kwin yuthi mathire kuina no ndirari kumakuchira. Wow. Ukoretwo ri bise ni wini wendete wini kuma tene ni nyendete no riu no yadi ndaruta ugo riu togo riu ruru ndira urarutire. This my first ni tukururora no haha ri ndina ingi nyingi. Wow. Pio na nigukangira producer wakwa ndina nake ni andeithagia muno akanjira hau ikiro kina hau ikira kiugo kina nima ni ndona ni wareho ni producer thiini wa studio na geithike muno etagwo atia producer aku Peter Sweet Melody akorwo kuria Githunguri. Wow. Nake wathie ku studio yake tindaga uguo na ni agenetie mwambaniriirie ri gathabari-ini gaka kawo-ini guteithania na kunyitanirira taranda-ini na Peter Sweet Melody. Yes. Sweet Melody ndamumenyire indi yo ndiakinaga no gwika maundu ri no ndamumenyire ari o mundu munyinyi fiu na ndahana guguri arona ni thindo na ni mundu wina riri ni njamba tu no ni ya selfie ya ugaru ndikimureti down to ni tumanitie kuraihu ni wega. Asante sana ni twakena muno Mother English. Yes. Mithako ya ngerekano turona tatu kuonete mithako-ini ya ngerekano twanathaka na Wadahuhu aicia Wadahuhu awarigia abeja mundu agoka ogoni urakienda party ya cucu mostly thakaga party ya cucu riu mundu akinjitira ngagithina ngagithaka. Okay. Kuringana uria we ukuona tariu uguo we wona ngikono wone no nguthakire you just call me no thake wega muno tondu mundu very bold no rume riu tingiuga ni nguthaka wega tondu riu thaka wega ri kuriuma na wewe wone kana ni ndirafiti category iri urenda together. Yeah. Tuthakire hanini tuthakire uge riu ni ndua ni mwana urite njira muno nawe ni kundara wita cucu ndiranyua ndawa cia kurevia Nairobi. Riu ndagutata cucu urandara riu ta cucu ngwita Wangui ni we ucio riu Wangui ndenda gukwira atiriri ndiroda ndawa ici iranjuo na uroda mbeu njithi kana ndwaya njinju mitugo yo mareka ndagikwira atiriri Wangui muturire waku nduri andu acio murathie na wairetu acio acio muturire waku wi moko-ini maku indi uraigua horo ucio ndorio gwika ndorio kwiiga niguo gatuika utigane gachira kau urenda kugira tigana nakuo mwana wakwa kuu ngereire twagereire na ndwe wathio guo ni njira ya mburu reke ngwire Wanjiru Wangui witu guthakara uguo rondo uguo andu kumona na kuu no marona akono thaka uyu kwi hindi ugathie ukoragia atiriri ndwinda wi njanjume ndi ukuigua riu kwoguo wiki uguo ta wira ndironire mwina kairetu karia kana haria kana niguo gekahungutuki ndiko ndonire mugithie hambugo ndio kuona tukue tutu Wangui urekira tutu tukinyete oro kuu we mburi ndi kuhumbirwo ihumbagirwo ona ngukuri wone hutitwo igaikio uguo igathie uguo injaga iyo ti nguku cucu no maya we ona matuika maya gutire thingi turathie tigo indo witume uguo ona ni ukuona muthuri ona muthuri ndongienda muthuri ndi guikara uguo kana guthie mukihungutukaga uguo kana mugithie mukijuaga nyamu icio muranjua cia kumuthukia kiongo aca taba unengererie gacuru kau ndue. Wow, kai what a talent. Wacenjia mabasada riu ona ngwenda tugithio na mbere wacenjia automatically kiugithi tikiho kia goro muno ni Ngai ndi twathiete tukirwa atiriri tukuingira turi ariu yani
entering like a drunkard. Leu nie leu mai. Mwanake onge arathi gutonya oro uguo na riu ni uraigua riu ongoro ni ari makiugaga 3 2 1 action. Riu gikirwo riu Mathai Grace entering like a drunkard. 3 2 1 action. Gaterere ni ndire na uru no riu guku ni tokire na terere he mono daruma eno rejikithe muru ni ndakogwe mwanake otokire nake niwe onjeraga kudatura riu okajira terere tunywesha ni ndamura terere aca ni ndinywa cai wa cukari he mono daruma Keje kiogwe. Kenyi no kato ge mwana gakwa ni kirekire ati. Rake manya. Ndi na uru. Riu acio makiuga atiri ai agacoco no agoko nywete. Yone ni ndikonywete. Yani uri wa coco. Tondu riu iyo uramenya atia maragi uguo kana riu acting yukaga atia tondu ndaigua mabiu na itangigwirwitwo ni no njugire ni ukurokeire. Riu ndingiuga ndinyuaga ai to ni nyua mai ona soda otawie ha ni nyua ni nyuaga riu hau ha kana beja ho ni aguthaite na soda ni agukuria soda wa soda no nginya riu ri mundu akaga uguo yani acting is about creativity. Oh yes. Yani uhoro cio ungikorwo wi thiini waku ri you can be anybody or anything. Taruo wanjira njarie coco githe ndiari oro uguo you know it is a talent. Tukire murathime muno ni ngai ni gwikara we manyanga to riu ndirakurora ngona mathaga ngona yani wirorete uko sawa sana ni wiyendete muno riu ri ungiraga kwiyenda ri ukwendwo nu ni mahati. First of all you have got to love yourself. Na riu wiyenda ri nikio riu ndirakwira uhindi o wiyendete no kio hau tugicoka handawa ri hau weyendete ri tiga kwenda guthukia muoyo waku na mwiri waku na ndawa icio na whatever not weyende uikari uguo na witigire ngai niguo. Asante sana. Koguo hitho iri ungiheana iria tumite okinya hau wa mbere ni gwitigira ngai. The fear of the Lord is the beginning of wisdom. Oh yes. Ema challenges tu gutiagaga moritu thiini wa art industry ni ndona wewe thiini wa sector no ya industry kana tungiuga performing arts kana uria turimita moritu mamwe hitukiire ukahurana namo ni ta mariku ni uguthie ogo ni gukuri kwa kuactire nduri kwaja ndie kana mbeca ciagire kana economy yathukire kana ki you know I don't understand. Tondu ndio muguthie ono cio ragwitira muthako ri ndungimuburimu urathie mugathi kuactira ngongu mugathi mukaacti mugathaka ma erutanirie muno agakunengera ngiri na hindi umire ogithunguri ukariha transport ugikinya muci uguo ri wina igana rimwe muthe nake haha akunjite othio arakuria kuuma ri ndu no makata ngikuria riu na njira kuuma ri igira mbeca kama ni ndatiga igana ndakwira atiriri wira cio ndukurutwo radia kinyata niguo aragia muthe riu ni gugitukofetie riu wando ta inyu aria mukiria kumemerekia na mithako ya ngerekano mutukofagia niguo aragia ndoi muthuri Kenya bejeri cia muthuri ni agirwo guikara ta muthuri anyway hau twambe tuthie ono ngotio topic tuma no riu no muhaka aikare ta muthuri tondu angeikara ninge ta muthuri umuikarire hau hatipika magawega no muhaka agaikara as the head of the family. Oh yes. Na nikio birwo head nawe okiubo we cingo ungikora mundu cingo iguru wa mutwe ri ikoragwo awkward taru hura mbica riu cingo ri ina hau uguo but taru ikarete oguo ri uikarete we mundu nomo tondu kiongo ke iguru wa ngingo for example koguo let the men or the husband be the hand of their family and you be the helper. Heka undu njiraga andu tuthie bibiriko hani no korwo ite haha mugo twire ungithie thiini wa ibuku ria kiambiriria ri hau uguo ethi wicaririe ni ukuhona ngai akiumba Hawa akimumbira Adamu akimumbira muteithia underline that word muteithia riu amutumia tondu ni wombirwo muteithia ri to help the man ukiheo hakiri
nyinge kirundo biu okay akiri nyinge ngoni ayurete nigetha hota guteithia mundu uriku muthuri uria tondu hindi ria ari kuria kwi nyamng'ombe iro na nyamuri aikaraga na kieha muno ngai eke na kabagu agwike atia riu atumia aria maraga guteithia athuri ao whichever the way they are tondu riu nurakimenya ni rucini acio maraga guteithia muthuri wao ri ni makoma makihitia tondu you were created to help the man in every way. Hallelujah. Amen. Mutumia na ngiri ni mohota kumemanage gukira muthuri na ngiri ngiri. Niguo hau muno. Niguo. To mutumia igira akama ka kibao, ukaigira ka 50, ukagura nguo ya mutumba, ukagura ki, yani mutumia ra wena headache. I mean wena head. Oh yes. Kogo mutumia underline that word and you take the responsibility of helping the man. So be helpers. Niguo. Yeah. Asante sana. Niye badira ko adumaya ondira kurora tubango gathi mugathi gathi tumindira goka ici digaga. Yeah. You're very smart. Thank you. You're very smart. Thank you. Hey, wakoragwo kinya thiko cia hau kabere kana ni koretwo kumetie fashion kuma tene riu he itangia korirwo na fashion itakuranaga yesterday kana today tondu ngerera ri ndia kwira family o tukirera ri ndio no gutiakire na mwago ona ndiakuranaga ona kirito nikingiatarukire na kiiname oguo na ndikurane oye na ndimone ndirikanaga reke ndimwire ndimone ndirikanaga ndathia kanitha ndari karinda gatune na ndiona mundu ona kungeithia my sister ri we Paulina habari yako riu ri akingurira nguo angurira ri riu hindi ongigeithangio riu kogo hindi o ndingiamenyire uhoro wa fashion ona ndingioni ihinda ria fashion to ni hindi ndirarera riu tinde nyiki twina my hustle my bay aya your bay niageitheke wetagwo Stephen Gomba kuria wetagwo Gathugu akigeithike ni ageithike muno ndingiakio ihinda ria ona ria kwihaka uguo no ni ndahakanaga Cutex ndunyu njira ya gucaria mbia na tugigisurvive riu ndakirikia wa muico andikwo wira ri niki njiki ati ungi tige kiogo no nini magato materere riu ko ni ngwini ndira ko ni ngikureheria tumaterere tuguthikũrĩra gwaku. Yeah, thank you. You are most welcome. Thank you muno. Ndigwa hakanaga Cutex. Wow. Twekire ugo hindi ru ndinjira ya gucaria mbeca ri. Yes. Indo twina ciana haha ri. Ngai ni akindeithĩtie mokaga fru. Muthuri wakwa akiherutha tugikara thi ni wega muno andu magikara thi tukirana ngimani ureke ndute wira uria nguho na arute keja no tugayanire mawira wewe irio na nguo ni riu nie irio na nguo na kiria mundu etio thukuru na ni ne school fees ona makoro mari atano haya tugikigayana gikiherutha riu nie ri ona ucuru ndanaruga na ngekira kanyamu kange kagoragwo supermarket gakahania mai tari mai mamacungwa ngekira ngathi handu macindano-ini tugathi na tukauna igwa muthenya wa ndonyo wakinya ninge tugathi ndonyo ngekira ngai akihe meciria ngiambia kwaka na Cutex kou maragara-ini riu twariki uguo ri tugaithinga kigura mabuku tugagika ati anake muthe akariha school fees and life continues mukanyitanirira uguo kaine wega mai riu mukurite wega uguo mwe hamwe very good na ga support kinya talent ino yaku ya mithako ya ngerekano uini tawindo ngethaka ta muriu niwe unjiraga hau hatithia guguo uga gikombe nikirirwo ni nyau and so forth. Wow, turakena muno ni guko ngithoma messages iria tukiri nacio na riu twina Mother English na rakeria gikauma na maniuru ni twakena. You are such an inspiration. Youth uramona atia mundu akiuga gutire mawira andu mena taranda macikomeire ukiuga atia riu tondu we riu ni wonete generation wega twiruhiine rwaku no youth ri ni na mostly ona kuma hindo riu ndari kanitha-ini undio unyinyi uguo ri ona riu umuthi ndakwira ngoro ona youth ni nyendete youth muno muno
tondu ni o Kenya ya rucio niguo tondu ithuĩ twehera rĩ ona yo rĩu tarĩu ndũkĩrĩ yuthi-inĩ rĩ nĩo megũtigwo na nĩo atongoria rũciũ rĩu mangĩthiĩ ona mahũthĩra o hau tũtigũcokera tũracokera mahũthĩre ndawa rĩ nĩ twaga the leaders of tomorrow rĩu niĩ no ndĩmerire wa mbere tondu tarĩu okorwo thimũ ici na no njega tondu mũragĩciĩta digital rĩ nicio ina maũndũ rĩngĩ maingĩ na kũu thĩinĩ matarambikamu kuga atĩ gũtirĩ wĩra rĩ mũyuthi no ngwĩra ona wĩna ciringi 100 no ũrute wĩra 100 shillings no ũrute wĩra bata nĩ ũngĩkorwo ũtetukanĩtie gũkũ mũtwe no ũrute wĩra wĩhoke Ngai wĩna ciringi 100 ona ũngĩthiĩ ndũnyũ tondũ nĩ nyonaga yuthi na anake na niĩ ngĩona mwanake ũrendia ndimũ tondũ ũguo ndũnyũ ũguo kaba ndige kũgũrĩra cũcũ wĩ harĩa wĩna kĩwanja gĩake ngũrĩre mũyuthi ũyũ ũrorũria ndimũ tondu mũyuthi ũyũ nĩ aregire gũthiĩ gwĩka maũndũ no ya bucket na atinagia watermelon nigetha orũrie one athiĩ rĩngĩ harĩa watermelon nĩ gũkombete endia arĩha agũre ĩngĩ koguo wĩra wĩkuo bata nĩ kwĩĩtĩkia you believe in yourself ati what I'm going to begin it is going to succeed yeah asante sana thank you mundu ni wakĩigua mataro ma mundu gwitwo Mother English na nĩ nyonete muno kĩhũrana na ndawa cia kũrevia ona kinya rwĩmbo-inĩ rũu rainire nĩ kuona ũronire society nĩ twathi na gacĩra karĩa gatarĩ kega rĩu o hĩndĩ o rĩu ũrathiĩ cuguri ciaku rĩ wahota gũkora rĩu okorwo nĩ yuthi ta ĩyo na airĩtu na anake ũkore rĩngĩ mũndũ manyuire me kũu bara ona rĩ angĩ nĩ magũire angĩ nĩ atĩa na rĩngĩ mũndũ ona nĩ athomete ona rĩngĩ nĩ wa university no nĩ anyuire rĩu ũkona na aingĩ nĩ magũrũkĩte me bara makĩoya tũnyamũ makĩringaringa rĩu ndĩrabara ngĩciria tondu nani wĩra wakwa na bara yakwa nĩ ya yuthi rĩ ngĩciria ndunge kĩbuko kĩu kĩa yuthi rĩu nĩ gũtũinĩra tũkĩrĩkĩrĩria atĩ na thĩna poem nacio ndĩrona ngaigua na ngatuĩria na ngerwo wĩ mũtugi poem ngũthi mũno ona cio icio nyingĩ ndĩcibezaga ona mayuthi tondũ rĩu yakwa ĩtagwo A Beggar by Choice tugire poem nĩngũmũkugĩra ĩyo rĩ na mesire you can be what you want to be by your own choice you choose your own destiny even you yourself the way you are it is by your own choice yeah so matua nĩ niĩ nduĩte nĩ ũgũtugĩra atĩ na thĩna ndĩkĩrĩ gũkũ tugĩre poem ũgamĩte kana o hau ũrĩ ni ndwĩha ĩyo ya poem rĩ he handũ athiaga mathutha na mendaga gũcwingwo o nĩ ũrenda gũcwinge hau with this cup of mine rĩ nĩ handũ augaga nĩ tũrũgame kwa nikoni with this cup of mine I used to walk like a peacock swinging my mathutha this way and that way rĩu hau endagwo gũcwingwo rĩu ingĩ ũguo nĩ tũcwing mathuthas kĩangũnyitĩrĩre haha ũgĩcuke thank you mũno tucokie gĩtĩ thutha na ngũcokerie gĩkĩ ũguo yes wow twĩ sawa rĩu mũndũ eragwo 3 2 1 action okay 3 2 1 action I'm a beggar by choice. You and you and you. Let me your ears and listen to my sad story. What cannot be cured can be endured. Bitter tears, tears of regret. None knows the way of my troubles, but I am a beggar by choice. With this cup of mine, I keep begging from house to house. Sometimes I'm chased away. Even boys throw stones at me shouting, "Go away, grandma! Go away, old beggar!" That's why I'm beseeching you young people to wake up and work for the Lord. Go and serve them far and wide and bring sinners to Christ. His few to speak, but a laborers of you. But with me, I am a poor beggar by my own choice. A word is enough to the wise because Mom used to tell me, "Wajiro, why don't you get married and settle down? Pride goes before a fall. At the time we will wait for knocking." I would reply, "Hey, Mom,
Swear for marriage, then I would walk away proudly like a peacock, swinging my madhuda this way and that way. Pity pata, pity pata. But now, I don't have madhuda to swing kaibabane madiride. Yes, I am a beggar by choice. Thank you. Wow. Hey. God, this is talent. Wow. Ndio ugenge, tugere ma. Ndugaikara thi. Ireko. Ndimugera reko. Yothe. Ndimugera West Supreme. Producer gani kiara. Neki dos. Na we murathime no karirikana atia ati ru mathutha ni mathirire. I don't have my mathutha ndabyo guthe haha tugereyo Who is to blame? I'm 12 years old and I'm calling a child. I don't know where I'm heading to, and the state I'm asking, who is to blame? Well, I was cheated by an old man, an age mate of my father, and he took me to a hotel and bought me a chicken. Now look at the fruit of the chicken, and I am asking the state who is to blame? One morning, I felt nausea and I started vomiting. My mom saw me sick. Jerry, what have you eaten? Nothing, ma'am. Hey, maybe. She took a broom and she beat me at the land up to my grandmother. And I am asking the state who is to blame? When my grandmother saw me, she asked, Jerry, why have you come during the night? It is my mom who has chased me away. Hey, Jerry, baby, you have prayed with the fire and got any burn. Sit down there, I advise you. During our time with Jerry, parents you to advise their children. But nowadays they are very busy going together. I can't imagine but he got a why? And I am asking, that's what I mean. Who is to blame? Thank you. Wow. Oh my God. Hey, kinya nä ndaigira poem nä kinya ndaigua ihoru nä poem uyo to nä akana kanini kahuthirirwo uru gakihenio nä muthuri mukuru rika ria ithe gagithi kuri showe gutarwo na we haha riu gigatara no act icio ciothe riu we niwe persona icio ciothe na ndugaga yani kurigana rora kuri ri riu nduga kindu kurigana situation yo ria kuhana yani tini kumenya ni ngai ma ni ngai tondu riu ukiuga ni ui ngai ni egukwehereria kiundu kiu riu ketuge no kiundu gigoka taru ni wahata kunyona ona taru hara hena ibuku na bairo I compose things as I go along ona ndi mugunda poem ici watugira ri niwe uthondekete ona ndi nyingi ona ndungi ni ratungirara haha wow ndi nyingi cia githungu na cia gikuyu ndi nyingi riu ona tiga ni haria makwagite uteithio wa githemba ri ni uranyita this riu ndienda gukigweta murangi tiga guku ndina iro nyingi muno riu ingiona mundu unginjira forward na mawira kinya na mawira guthi kuga poem ta ici ku entertain andu ni wikaga icio ni tutikemere ni tuheanaga namba nigetha mundu ungienda guthi gwita handu mundu ungienda kunyitirira nigetha indo ici ciothe ndeci produce yes ogo ni nyimbo ta ndina nyimbo ta ithathatu haha ni nderite producer wakwa no riu ri ni gukienda na studio ni gukienda gucutwo niguo no riu ri shortage ya gukuguo ri murangi ri tuhe namba ni undu wa andu aria maratwirorera mundu ungienda ku associate kuhura jeki ona riu yo jeki ni uhurwo jeki nigetha riri uini uthie studio uyakiri ugi muingi riu we na ngogo yo tufati guko tukinyua itakurira uguo indo ri indo na tai producer wakwa ne thia ngamwira giki atinda kinjenjeria tugikia giki onake haha ni arigagwo ni kiriku tukwamba guikia riu muthe ndimuriete urenda tuikie kiriku anjirwa giki riu rucio ringa yani
no riu ingĩkĩona pushing tondu riu nĩ ũndũ wa kĩrĩ gũkũ ndĩna indo nĩguo nĩ ũgũtũhe namba ĩni ndũgĩtũhe namba yangu nĩ 0728 ketwandĩke 07 28 53 73 73 na ndirĩ namba ĩngĩ ndĩ mũndũ angĩhota ndirĩ ĩngĩ that's my only number nĩguo 0728 53 73 73 iyo nĩ hũthũ wega atĩa thank you nĩguo tũkũhũre njeki okoragwo ka mũingĩ koyaga ndĩ taranda ta ici tũcikie tũcipush na nĩwona mataro ratara andũ ega mũno nĩ Ngai ũkũhotithĩtie oi na nĩ wĩhokete Ngai thabarĩ-inĩ ĩno nĩ wega nĩ kũrĩa ndanagerera mikuru mikuru ũguo na nĩ nyonete riri wake no hotani wake nĩguo asante sana na nĩgetha tũingĩre rwĩmbo-inĩ rũu rĩ poem rũu no ũratunga wĩkaga ciothe ũgatunga poem rwĩmbo mũthako ya ngerekano ũgatunganĩra nyĩmbo ciothe na TikTok nĩ indo cia TikTok ũkwandi TikTok nĩ ndĩkĩre kuo matha English 50 sindio matha wathiĩ TikTok ũthiĩ ũcarie matha English 50 you'll get me Mother English 50 if you go to YouTube Mother English 50 you like and you subscribe yes Sokera you go to YouTube you like you follow and you subscribe ndeyoka ngeragia gũkĩgwata na nyumũrĩ andũ arathime tondũ rĩrĩ ngeragia gũkĩgwata gĩkarema no rĩu kĩu nĩ kĩa mũthenya hua wow asante sana Mother English 50 iyo cio like you follow you share you do whatever nĩ tũkũhe likes ona cio kwani iko nini ona cio nĩ tũkũhe na tũkũfollow ndũĩ kuona kwa nĩ kũrĩ platform mũndũ angĩthondekera kamũrangi nĩ ndakuona ũyũ we ithe tiwe 12.9 views tuciongerere nĩ tuciongerere icio nĩ tuongerere na ũkoragwo very active thĩinĩ wa nĩ ũkoragwo nĩ wikagia tu video o ihinda rĩu nĩ hĩndĩ nĩkĩo ndĩna producer haha tũtirambĩrĩirie tene na nĩ angenetie tondũ ndatũmaga ona nĩ akũhũrĩra thimũ kanjĩra kanarua ngambata niĩ ndĩmũiguĩte ngambata ngerorũgama hau agacuti agaikia agacuti rĩu ndanginyithagia thĩ na ndageria kũmwĩra ngahũndũrwo rĩu niĩ rĩu ndatuĩkire niĩ wa gwathwo nĩguo nĩ mũndũ mwega nĩ njamba njega nĩ tondũ nayo kĩrĩa areka rĩ nĩ gũtigĩrĩra kĩheo gĩkĩ Ngai akũhete gĩtinathirĩra ũguo kĩmũrĩke rĩu we ũtheri rĩu ũratũmũrĩkĩra asante sana tuthiĩte na mbere kũnyitanĩra na Mother English mwena wa TikTok Mother English we ndĩrona ũhũrĩtwo mbica thaka harĩa ũno ĩra producer mbica thaka ĩrĩa profile harĩa na Digaga ũthondeketwo wow what a nice thing kinya video ici rĩu ngũikara thĩ wega na tu earphones njitie gacai rĩu hurũke ndĩrorere tuingire horo wĩgiĩ rwĩmbo rũrũ rainire rĩu tutarĩrie nĩ ũhoro wĩgiĩ kĩ nĩkĩ ũronire nĩgetha ũrũine rũiyũkĩtio atĩa nĩ andũ ũhoro wĩgiĩ rwĩmbo rũrũ na nĩ njũĩ tũgũthakĩrwo rwĩmbo rũu nĩ Benjamin niĩ rwĩmbo rũu rĩ ndarĩ kanitha-inĩ gwitũ tũmaga PCEA gĩathiĩko Andakajai Paris Akaboi Presbytery matigĩkwendete mũno ta rĩu kiumia twarĩ na ũngano na andũ aingĩ mũno mahoete kũina no maheire o Mother English na ona kũigua gwĩtĩkĩrĩka ũguo rĩ tondũ oro ũguo ndigĩtĩki ũndũ ũcio oro ũguo for granted na no ndakĩgeithia chairman wakwa na othe members na mũtungatĩri wakwa nĩ mageithĩke rĩu njikarĩte oro ũguo kanitha-inĩ rĩ ũrĩa ngũrire nĩ corona exercise ngĩigua kĩbungo kĩu kĩa youth gĩoka na inyuĩ mbeũ njĩthĩ na ngira mũtumia ũikaraga mbere yakwa atĩrĩrĩ na nĩ ngũtunga rwĩmbo na gatarĩ itherũ niĩ ngĩoya karamu na ngĩtunga kĩbungo kĩu na ngĩinũka ndainũka rĩ ngĩthiĩ ngĩongerera ciugo iria ndongereire na ngĩambĩrĩria gũtunga rĩu ibungo icio ingĩ they are coming along o ũrĩa ciokaga ngĩrĩkia kiumia kĩmwe rĩ rũkĩrĩka
rwarika ri ngeinira kamwana ke wakwa akinjira cucu rwimbo ruru ri tuguikia TikTok ngimuria TikTok ni ndu kinjira ke tukahingure ngikuo ni kamwana ke wakwa o cyber akihingura TikTok rwimbo rugeikio rwaikio ri rukiambiria guturendi hanini oge makiandika comment kiandikwa atiriri rwimbo rwikirwo beat tukiana na kimwana giakwa tugikora producer uyu wakwa ngimuhe ohoro akijane ningo kubitiro haha enda uko ndani ngigithie ngikira manyamu ku thiini tukibit agikibiti akibitire awe mwene agikia ru TikTok rugo kiambiria guturendi rugia kana fire tugikuona mukinyona hatu hangi turathiete ri mukurino gwito Bishop Stanley wa Kariobangi nake akioya riu ino iraturendire riu thutha nake withini arua ya ono irerwe kibungo giake ri kwanja na hala Bishop Stanley atoete ri ni twainite na mundu gwitwa wa Mutingo MC wa Mutingo ndamuona nake riu ni ugukimuna hau tuinite kanitha-ini riu Bishop Stanley ri ni waraikirie rwimbo riu ruru ruturendete ruragiturendi bas riu ni ndirakiona ngiambia kuhurirwo thimu no ndiriga atiriri na ndera producer wakwa atiriri it is a part of preaching riu Ngai aronire ni wega hunjie ndi mukuru niguo and still ni ndamu promise bado no gutunga indo ingi mwetikire nyonori indo iria iha kiongo negere andu kiria kiho na gwiciria I'll not let you down thank you muno wauga gitumi gia kuina ni kuona mbeu njithi uria mareka ni kuona uria mbeu njithi irathie ikihatakiririkaga na igithiraga especially ithue andu a Mount Kenya asante tungiraga kumenyerera mbeu ici citu njithi we will not have a future asante sana thank you riu ni ugutuinira ru muno ni riu reina gwatia ndugifundithio na ningi kiine riu no rwekerirwo tondu riu ri nigetha hata gukinyira young generation yes I decided to use their language na riu their language ri ni rap riu andu marorigo rap ni na ndacokire kumenya riu retagwo rap to ni no cuni ndoire Ngai yake ndathimire nayo riu ona haha riu no ngirora ya mbere ndeka uguo no ni ndiramenyire uguo riu Ngai agathia ake riu ni ma okay ndutiokite na murapire ni ruokite na ruo no ona ngari ungi mistart ri ndo mistartaga nega kura umistartaga ugekira ndiwe ni ndu no ni ndingituika ndereva igacoka igakura ukamikuurithia igacoka ugaithio kiongagira maguta na ngia na ki igakura ikombuka riu rongererwo rap rongererwo kiro kayuyu turaingira spices thank you muno haya ntuthakirwo rwimbo ni nigetha tukiine utuperformere githe tiguo na ndirerwo I love you so ni Steve Wainaina ndona message yaku thank you muno Shikomash Daktari Hamza wa Kenyeji ndirerwo kugeithie muno ni Susan Wambugu asante sana kuria mwena wa Muthoni wa Wambugu Nyarari ndikuo messages ndaikirio nyingi muno ngerwo shosh ako sawa ako chonjo na kama anafanya hivyo mbeu njithi nayo asante sana ngerwo kugeithia muno ni Nyaguthio wa Muthoni Brian Amwai Samidi Samist omiririo muno niwe arauga thank you nake ni muhuri wa keyboard na waitherero wa Njoroge onake ni ndamwona arauga tuned na ni uraruta wira mwega muno what a show this morning gurekeria na ya Ramos Boro arauga tuko mitamboni sana Muthoni shows na tuherwebo na nigetha tuthakirwo ru rwa yoyo rutagwo yoyo rutagwo atia wahu mbeu njithi asante twende kazi tuthie thank you muno reke tuthakirwo rwimbo ru ni shows atumia mwena wera muingi wagucokereria na gutara mbeu njithi ninyu marorete niguo mone ciiko cianyu ire njega na ire njoru macirumirire woi aya mangikora ni inyu mukorio ninyu mbeu njithi ikiriria inde mwire mugi ni mutare
nitonyitane imoko na twirire meia maitu tuke kuri Jesu wa mahinda nĩ makinyu marĩa marathĩtwo nĩgũkagĩa mbugĩrĩrio cia mĩthemba yothe njũragano kũndũ guothe na ithingithia kũndũ guothe kanitha-inĩ bũrũri-inĩ matũũra-inĩ kũndũ guothe no mbugĩrĩrio woi Ngai tũigue tha It is high time we come together. Come one, come all. In this wilderness we need each other. Professor ahitaji daktari, daktari ahitaji mwalimu. Mwalimu ahitaji mkulima. Sisi sote twahitaji mkulima. Twende kasi, twende kasi, twende kasi. Yesu ndiye mwisho. Yesu ndiye mwisho. No tuko inaga rwimbo na ni wakiona tunapeleka kupeleka vizuri sana na ni manirapio ati leo icio makinya ni gufundithio kana niwe kwifundithia asa toro uguo ukire murathime na njira nyingi muno makiria tukenete muno asante sana rucini rwa muthi tuthiete wega oro wega twina Mother English na niwe wakorwo ina rwimbo ru no uthio rwethe ona rwigithe tutikuona thiine wa YouTube yes na YouTube utwirire ni Mother English 50 Mother English 50 kuria TikTok Mother English 50 na tuthiete wega muno makiria ungiuga atia riu ni atia riu ndirero ni andu nigwakanire guku ndirero ni Karo Wainaina uko sawa no ndirero ni na gitamba yake PC ngwiciria ni mwaria mugithomaga nao arauga ako mitamboni sana kuma Githunguri ni uraruta wira mwega muno Janice Juguna the same kinyero hau shikomash asante sana mari mitambo-ini rucini rwa umuthi gukinyagiria hau ri ni kuri rwimbo rungi ubangite ni hari undu ungi ubangite kuthie na mbere na kuinana ya kurapa taru ici cia kirere cia rap dina nyimbo igiri ihaha kiongo na thia taru rumwe rwe bibiliko ruroi thamaki wa mbere 18 1 2 Rabishake unaitwa Rabishake haya na dena runge githima kujuga githima yani dena nyimbo ithano already iria ndungite no ndakwira riu ndingihota kwamba gucinda tondu na rura rwa mbere ri rutishutitwo ni hau ndakwira na ndaigua muinire waku ri ni mataro kinya ni hari handu ugona kanitha mena jukumu yao uyo kahitithia tumwe twa tutu koguo ni mandiko ukamaiga nyimbo rwimbo-ini ona cio riu ndungite ri ciothe iroimo o mandiko-ini bibiliko ya o bibiliko ya kurigana uria Ngai akundeithia thank you muno ni twakena muno kunyitanira nawe ni wauga ni uthia magongona ringi kuinira andu ku perform kumakenia mathekania ki no ti mothe riu uhiki ni ngithiaga na kana handu hena kuracia githemba ta kiu gucugia mwana no riu gwi kungi itangigithie tondu angiko ni mbari ku ndukanjitire serious ku ndukanjitire wina itio ciaku ona age yakwa ri ndinjitikiritie tondu kuthie ku thota-ini njikirwo something ngicoka kuigua ndiraire riu ndagituka dio ndime wira nduruteka reke ujite uhikine na nagucugia mwana ujite haure twike atia ya na kutinia kiande kiu ni tugutinia nongo tugutinia kugururi atiri na thina na ndogokerura gutinia asa he mihaka
na nĩ wega kiu nikio gitumite okinya hau na Ngai akoneka akufivite muno. Yeah, thank you. Asante sana. Tukirikiria tutire na ndagika nyingi, ungiuga atia aria masupportete uini waku, mithako yaku ya ngerekano, aria makuheaga mawira, you are very good producer, aria makunyitite system ona kinya muthuri waku uga niwe ukurungaga ikahaha ko, ungiuga atia the supporting system aria makunyitite moko ituge ciaku. Riu kira ingika ni ndimucokeria ngatho na nyambirie na kanitha wakwa na chairman wakwa Elder wa Rui wa Beru na Eunice Jabi. Nyambe ndimucokeria ngatho kanitha wakwa na amemba othe APCA giathieko ndimacokeria ngatho na andu othe mundu wothe uraceire rwimbo rwakwa na ucio ngi tukumwetaga ta Sweet Melody. He mwanake mwe ndenda kumucaria agenetie muno mu Kenya wothe regardless their status. Mwanake cerekiria atia ni tukumumenya ni ngwirwo ni producer. Okay. Inyuothe mundu wothe uraraikire na itakuniona Stanley, Bishop Stanley from Kariobangi sana nasema asante sana. Inyuothe ginya muceneneki Linus Kafia Yesia wada hu ukaina guku ndi kwaje Yesia wada hu nicio cianjirire nyambirie uhoro wa TikTok ni ndamucokeria ngatho inyuo na mithako ni mugianaga na ihe icio cia wada hu inyuothe mundu wothe unjui andu agithunguri market othe wa Siro cio turiganitie hau na wa Siku wa Njeri wa Tabitha riu nguga atia ciana ciakwa ciothe haria mandu maruma, especially my sister who is at Githega uroraga my mom eho. My mom is alive. Your mom is alive. Wow, what a blessing. She is now 92. Muri arathime ma Tabitha wa Njiruka yae kuria Githega na ciana ciake ciothe my sisters, my brothers. Mama wanyu ni mwari ni araina riu memory yake riu ti oguo fiu no nie ndiatukirie mami kana baba ndatukirie cucu witu. Okay. Na John Kamuthungu akiairia ndakariganirwo na kaithitu gake riu ndatukirie cucu witu no wari so fun. Okay. Riu ndimucokeria ngatho inyuothe onarame Joker ni ucio Smart Joker ni agenetie muno unyone ndo nigetha tugike ate nawe riu yes riu Ngai witu na kiri mwega inyuothe mwambukire ngatho ciakwa na muthie na mbere na kuni support to ni ndenda bado no ndenda support yanyu muno nigetha kiria ndena kio na mekera Ngai ekuheri hote kuheana suggestion ikiongo giki giakwa I no ndenda support ingi na mahoya muno mahoya turirikane Ngai na tumutie na tumwende. Asante sana. Ithu ni tugukunyitirira haria hothe tuhota na ringi ugucokera namba ya thimu mundu ngienda nigetha ugugwita iruga na ni wakiuga ti mothe uthiaga maria maitio tondu nawe ni wikinyite ni Ngai wi ngatha ya ruriri na ningi uri mundu wa kanitha na ni twakena muno koguo no tucokere namba nigetha tukimioe tucokere kuria TikTok kuria mwena wa Twitter mwena wa Instagram mwena wa YouTube guothe wethari ni ukuona Mother English 50 0728 53 73 and I don't have another number only that one. Neguo ndage muno ni twakena kunyitanira nawe Ngai ni athie na mbere na gutwara kioneki giki kuraihu ni ndugitutare na githungu tukiuga tukingira weekend riu tarambe unjithi na githungu tukingira weekend tondu riu nuona weekend na andu ni macho kuri ile lugha wanasema wanachafua meza ati wanaangusha mizinga ndaigua wagwetokera pauga ngoai wachaneni na ngoai inaitwa kishasi na kidukuru kishasi na kidukulu sasa utupe mawaidha and now I'm advising our youth of today telling you or advising you that without God you cannot go anywhere. First of all, fear the Lord and you'll go to places and avoid evil. Avoid, there are some pressures which are not godly.
like that I said about this, what you are smoking things and all this, spoiling your body. And God created you, a handsome young man, a beautiful young lady, because he liked you and he loved you. And that is why I'm asking our youth not to spoil and know what you are following. And just the fear of the Lord is the beginning of wisdom. And thank you, and see you again. Thank you so much. Yeah. God bless you so much. Yep. Twakena muno kunyitanira nawe. Yeah. Na nitukwendete. Muno. Tukwendete Fiona kaba tungekuona kaferafere no ihinda ria Ngai nirio riega. Yeah. Na hau ukinyete nituguthi na mbere gukunyitirira taranda ciaku tucihure njeki na miena yothe. Yep. Nake Ngai agutwarithie kinya kuria arenda gugukinyia. Asante. Ona ni njuge hau ni undu wa igwo na ni ndakena muno muno na mahinda maria ndirahurirwo thimu mwanake ndiramuririkanaga no ria arandirikanirie ni ndamuthakiire muthako umwe hindi imwe wetagwo Gitonga Muthini yana thaka mithako ya ngerekano muno producer Benjamin njuge atiriri yes he kundu guthiaga no producer oyo ndarekaga njikare thi aranjira sa turathie kou tutirenda kumenya niku no ndakigwa ni Lavington njambe ndimucokerie ngatho. Thank you. Ona ni kunyona na kuhe privilege na kunyonera kanya gaka goka guku ngegangara uria ngwenda ona ni njigua ndetete na ndaigua ndetete ni undu wanyu na Ngai na inyu amurathime. Amen. Muthereme. Amen. Muthereme hitiwe ngigioka nyumba no gakoro God ena gorofa enayo okay igakoro nenge gorofa nge you know mwararame na mutuike famous tari ange tuiguaga niguo Ngai amwike wega. Amen. Yeah. Asante sana tugithereme hamwe tutugaga ithuĩ twĩ kĩhumo gĩa gũtherema. Yes. Asante sana thengio muno twakena na ukigeithie producer waku oro ringi na aria murutithanagia wira na family wainuka nikuma ona nikuma no ona dinata kwira andu aingi tondu nwaigua ona tutikumenyaga ni naku taru uyu anjukiri 14 ni agukirite ni ugukirite ko njukirie na thimu utakomaga riu munyakari akurie ndirindi ndamura we ndiwe hariirie ndamura ni ona ndihariirie umira ni kana ndirake acceptira ngwaji yake ni bururi ugikura ndamuri ona hari aigua ni akongoma kangoma ndakaetigire nigetha tuthie na mbere aigua ni akunyita guo kwa ngururia akangururia niguo oye nere ni kioneki kiria arona wina kio na arenda ngogo yo eno ri ikinyire andu aingi mataro mau no riu ciragwo ciombokaga uria cikoretie hia kana thimo yumaga atia ciombokaga uria ikonyete hia bas eni ikonyete hia riu ni arona haria maundu maria nake eriragiria gwika onawe winamo mugatwara na thabari. Thank you. Asante sana ni hatiri undu ingiongerera tiga gucokia ngatho muno makiria ni nyitaniri waku tuma hamwe nawe kwambiriria thaa 1 tukoretwo nawe kuma Monday wa keri wa kana wa gatano no twarekereria na style na nie ngurekereria na ciugo cia Mother English auga tuachanani na vitu zinaitwa kina mangwai madawa za kulevya akiuga uguo ni tondu ni arona kabere na akona ruriri rwerekeire ha koguo toko ina tu araina ati tondu rwimbo ni ruoka araina ari bisha arahura ya society na ni gututara aratutara na unfortunately andu ni maiguaga na magateaniria koguo ni tukotwe ruriri rwa kuigwa ni twakena muno ni kunyitanira hamwe na Mother English rucini rwa umuthi tukoretwo no nyitaniri mwega kiambiriria kia wiki wa keri wa gatatu no umuthi tukirikiria kiumia tukauga ni ngatho muno makiria gacokia ngatho kuri eroreri aitu othe county ciothe 47 ona county number 48 na niyo diaspora tugacokia ngatho muno makiria tigane inywe tutingirokaga haha to tutingigioka kwiyariria koguo unyitaniri wanyu messages cianyu ciuria cianyu ona aria turehaga thiini wa tabarira eno onio matumite kioneki gikinye haha twacokia ngatho muno makiria kuri the board of directors oro hamwe na the entire management. Asanteni sana na haririria othe atabarire eno ma director othe aria matuterefaga ona producer Benjamin ona ahuri abisha ona graphic social media inyuothe tugacokia ngatho muno the technical team tugacokia ngatho inyuothe murutaga wira muthaka andu a makeup andu a cai inyuothe akurehe ngatheti tunasema ni asante sana ni ndiramwendithiria weekend njega ndathime twero twihuge na twirore muno
muno makiria na twerwa terere toni ni thikagiriria twerwa terere ni Mother English uria ukahitithia kamwe gatutu ni hari kiuria gacokeria Ngai ndugakorwe uri umwe wa kuhitithania kana njohi wendagiria andu iria citagiriire kana ni kuhitithia andu na mataro maria mogomu ni twataro na twataro ni Mother English icio ni ciugo iria ningi mutigira tukigira thiini wa weekend Ngai wa muoyo amurathime agatuma tukona na muthenya wa Monday na Ngai akimuige wega na ni ngatho muno makiria thi na mbere kwaraniria hamwe nanie page yakwa ni open 24/7 at Muthoni wa Wambugu Nyarari na Ngai wa muoyo murathime amuhe weekend njega na mugiroremia gukumia tuonane Monday Ngai atukinyaniria na ni ngatho muno makiria ndigiriganiro ni kwendithĩria ciana iria iracoka mathukuru be it university ma colleges oro hamwe na lower primary na secondaries ni tondu nao ni makoragwo magitunyitirana na njira njega tabarĩra citiganĩte cia ciana cia uini ithuothe tondu gikabu gitu ni kiembemba-ine mugicoka thukuru onake Ngai amurathime kiria giothe urabatara Ngai arokuhe na Ngai akurathime. Bye bye. Njĩtagwo Muthoni wa Wambugu Nyarari. Shalom. Sweet melodies. Adurida atumia mwena wera muige. Wagucokereria na gutara mbeũ njĩthĩ. Ninyi marorete. Nĩguo mone ciĩko cianyu ire njega na ire njoru maci